Tafarira-inĩ ya Kenyo na Kenyo nyambĩte hama mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na gũkũ njũkĩte gwethana na arĩa mendagia cai, kahũa hamwe na mandathi, kũrĩa athii hamwe na onjoria arĩa marutaga wĩra mathaa-inĩ maya ma ũtukũ, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo heho ĩkoragwo ĩkĩrĩte ki. Aya ni andũ ethĩ kuma bũrũri-inĩ wa Burundi arĩa marutaga wĩra wa kwendia cai wa kahũa na mandathi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na venye nimejipanga hapa, so ni kazi ya kujituma tu. Huwezi ingia hata utoke bila hata shilingi. Andũ aya mohire thabarĩ kuma Burundi nginya gũkũ Kenya gwetha mĩaramano marĩ na matanya atĩ nĩ mekuona wĩra mwega ũngĩmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ ĩndĩ makinya gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ magĩthiĩ mũgarũ na merirĩria mao na gũkĩhana ta gwa shingimana. Kikaa nyumbani kuna challenges nyingi zenye tunapitia huko. In case kuna challenges nyingi na tondũ nĩmetĩkĩte atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra na kawĩra, andũ aya nĩmonete bata wa kũgeria gwetha ciringi na njĩra ingĩ handũ ha kwĩnyita rũthĩa nĩ kĩeha kĩa maũndũ mao kwaga gũkinyanĩria ũrĩa meriragĩria. Vijana wengi ni wa Burundi, watu wenye wametoka nchi zingine ndo wanafanya hii kazi. Mimi nalala mchana, natokea usiku, so ni kujituma kwa hii kazi. Gĩteretaga nao ciĩgiĩ wendia wa cai wa kahũa na mandathi nĩ maradarĩria ũrĩa mathabu ma wĩra ũyũ makoragwo matariĩ. Kama for example nimepika mfuko moja hata unaweza toa kitu kama 1200. Sasa ukitoa kila kitu yenye umetumia unabaki na hata faida ya 500. Unachukua mandazi ya 50 alafu faida yako ni mandazi moja, hivyo unatengeneza 60. Shilingi 10. Vikombe unaona hii dozen. Unanunua hii dozen. Kuna kubwa hii ya 20 na kuna hii ya 10. Oho ni maradarĩria hathara ĩrĩa matũnganaga nayo wĩra-inĩ ũyũ. Tunaweza enda kuwekea hata mtu chai aseme tena hana pesa kukaushe hivyo. Sasa yenye umemwekea chai amesema amekukausha do, sasa inabidi tu unaenda hasara. Hiyo ni hasara. Struggles nsazilo unaweza patikana, zingine ushikwe, alafu unajua pesa za kutoka ndani tena. Ndũmĩrĩri ya mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Kenyo na Kenyo nĩ atĩ nĩ harĩ bata kũgeria rĩngĩ ona rĩrĩa kwaritũha. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV.